iroreirwo ni mamilioni na mamilioni na mamilioni riu turegethie gutuga gicenjia tugakurehera aini aitu mathaga maitu umuthi ni muthenya munene muno wa aini aitu ahunjia aitu aria mainaga nyimbo ukaigua magikurathima na njira nene nyimbo iria wanaigua igikurathima ukaigua he aini acio hari na undu moiga riu muthenya wa umuthi kuharirie gitutu kia aini aige muno uguo kire ogwika ni kweheria metha ucoke woe tumae utuige hau mbere yaku nigetha ndukagerie gucunga ucoke wikire gacai handu gathamocini uguo nigetha we rwimbo rwacika ukanyita gakombe uguo ukambia guthungutha akorwo ni kuigirira kindu gitagwo metha iguru ukaigirira gacai hau uguo ucoke akorwo ni urite capa riu witie tumae twa guikurukia akorwo ndurite umirie kahora ni tondu mathaa matatu gukorwo gikunengereria mwago wa aini aria nguhaririirie muthenya wa umuthi aini a kirathimo o hamwe na hunjia a kirathimo ni wega wiri arata kutafarira yo ni ahurwo savi na guku ni gwa Kameme TV muthingi wa roni na ningetwo Martin wa Janet wiki yaku ikoretwe hana atia ni wega umenyithie na ndire wika ni wakiona DJ Sesmo akondani ya nyumba oguo ni ngwenda atwire wiki yake ikoretwe hana atia kuma kwirigana na oho ere muroreri wa Kameme TV kuma kwirigana akoretwo hana atia DJ Sesmo how are you? Yes, Martin Janet HC. Kwana atia baba? Na timu yothe ya Kameme. Ndi mugeithie. Mwathani akumenyereire. Bio. Thayo ndina muingi wa Ngai. Ni wamba wa mathakira nyimbo itahana moto sana. Todigia ithatu mwaki cia wa Janet. Kegwire. Nginya haria mundu uma ni acanjamuka kidogo at least. Ebuku hana atia? Ebuku sawa. Kuna thayo muingi. No umuthi ratinda kundu gwitagwo ni magumu. Yes, magumu. Kwa mundu witagwo Kamau Akang'ethe. Na riu kundu ku ni unjirie ngumo ya kigoco kia muthenya wa umuthi. Kwa andu a magumu umuthi me mitambo-ini they are so much tuned na ni nyonire manyoni na moko ni aigana meroragira Martin wa Janet kigoco moya moko ndamenya bas ni hau asante sana thank you na ni wiki yakwa ni njega umuthi ndatinda na road show nene muno ya Kiambu County ya Thayo road show ithagathagitwo kana mugithi thagathagitwo ni aini aitu na ne wini tu hatari siasa na aini amwe aini ara twatire nao mugithi amwe ao mehaha theini wa tafarino ya muthenya wa umuthi twina our chairman Beni Githae twina mwini witagwo Pastor Sir James na twina mundu witwo Reverend Sir James na twina mundu witagwo wa Kafura Joseph na twina aini gitutu gukorwo ngimatambura haha no mbere yo guo ndutwire kirio tuhaririirie ni tondu ni aini no mahaririirie wega list umibangite ate na ukiambiriria wambiririe na our chairman Beni Githae Ben Githae HSC ndio mubangite wega hau haya horera hau gwire list ile wego gubanga ubanga list ya mundu witagwo Regina wa Anganiwe uci akiriho ni ukurathimwa andu morie uyu niwe nani take live thikiriria ugibanga list ubanga list ya mwini witagwo Jimmy Sibisa uria wa hiti ni uria waigua rugano rwa hiti yes na rugera-inire uretwo Gatheri na ikondo bas ni uruiguite ndaruonire handu haya no Pastor Annie Lawrence ni uria wa munene wa ita yoka hinya wa munene wa ita in the house no wini wetagwo Pastor Mary Kajabi uria wa gicuri mugiginyana na andu aya inge mato ndikamaigwe ginya o uri utie gicuri kia guo rĩu aristiro rabanga hau rĩu thikiriria tuturagio ni kwiyumia amwe na tha cia Ngai ucio inarege ino thi ndikwenda mundu wagukua ngoro na ihenya ucio ni Reverend Sir James niguo ni ndakwira mwini witagwo Elda Kigomo uratothimwo nginya uratothimwo riu ke ngwira urata ni uthimwo githimi kia urata ri ni umuthi na hero ke mwaki muno moto sana utuko iko na miguu tigaro aiwe aya etagwo Elda Kigomo I am in the house karibu sana Elda no gwitagwo Pastor Jane wa mumenya ni uru wa muigua wa mumenya ndi muiguite wa mumenya ni muiguaga muno no mwendi wa migunda
in the house kora githaka reke nguharire ngwire mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri umuthi nguhaririirie aini na hunjia na oho no megukora maria hunjia megutuinira makihunjagia tondu ni ndungata cia Ngai mako mahetwo iheo maita meri tondu tuka kuhunjia thayo tabarira ya muthenya wa umuthi ni thayo thiini wa bururi witu ni thayo thiini wa meci itu ni thayo thiini wa biacara citu ni thayo thiini wa uria wothe ureka ni thayo niki umuthi twamitua tabarira ya mwanya ya ukakwira mwathani twabatara bururi witu tugie na thayo ni tondu na uguo kwina murirungano kuri na aciari mararira ciana ciao ni irikitie gukua kuri na biacara cihuritwo na mahiga igacinwo igagituika cia guthira kuri na ngari cinitwo loss of properties ona bururi ni ucokete na thutha muno muno tondu gutari biacara ri gutiri na tax na gutari na thayo ri ai gutari thayo thao niguo kila kitu thao nikio kila kitu na nikio ndakurehera aini aya na no amwe manyitanite magakorwo magithiruruka kundu matiganite bururi witu wa Kenya makihunjagia uhoro wa thayo ndugaikara hau murori wa Kameme TV muthingi wa rwe noho ni ndagioka na ndanengererio besha mama ndakiro Martin wa Janet kama kawaida wewe ndete tabarira ya Kameme TV kigosho kia Martin wa Janet Friday ndina 300 ithaa ria mbere ithaa ria keri 300 ithaa ria gatatu 300 thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme tuma ciringi 99 no tume maita maige ni tondu kwina mundu mukwa mukira 300 oho kwina mundu andu 30 ithaa ria mbere o mundu 30 ithaa ria keri andu 30 o mundu 30 ithaa ria gatatu ria muico o mundu 30 ciita bonus uguo ni kuga atia no ugerie munyaka wage kuria 300 na no urie 30 uguo thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme gerie munyaka ucio na ni weterere Martin wa Janet guhurire thimu gurie mwena uria uri Kameme TV muthingi wa ruri gacokia ngatho ni kuona message nyingi cia andu marikia kunjira Martin wa Janet ni ithuga cio ni twaingira mitambo-ini ni ngumatambura no mbere ya uguo nyambe nyite ndungata ya Ngai iri gutuhoera tabarira ya muthenya wa umuthi na niwe chairman wa aini aya moka muthenya wa umuthi aini aya othe wona moka muthenya wa umuthi ri ni mari chairman wao meitaga royo makorogo manyitanite o muthenya kana o mweri he handu mathia makahoya he handu mathia makagosha he handu mathia makaria na Ngai riu umuthi maiga moke guku gwa Kameme TV muthengi waro na ti undu ungi etago Elder Kigomo hi baba hi Martin mwathani arogoshwa mwathani akumio muno o hau ikarite ndugathenyuke hau ikarite na ndi guthenyuka haha kiria ngwenda ni urore haria kamera 3 no miona kamera 3 haria umageithie wega ucoke ukimere we ni wetagwo Elder Kigomo na toni uri kona ihinda ryaku ria kuina wende enda tu o hingure tabarira nigetha nyingirie muini witu wa mbere karibu sana Elder Kigomo thank you Martin wa Janet amen na ari othe matwiroreire na timu yothe ya Kameme TV na DJ ni muthenya mwega uturehete guku nigetha tuke twarie maundu mathayo ona program ino igakorwo ari program njagiriru muno ni tondu ni program ya kureka andu magie na thayo na tondu ni wari uhoro wa utuku wa umuthi ni wa kigosho na tuko tutongoretio tukiaria maundu mathayo tukorwo twi haha tutongoretio ni maundu matatu na thiini wa Biblia undu wa mbere uko tutongoretie tuguthoma maandiko marauga o kiambiriria imwe irauga atiriri o kiambiriria Ngai obire thi o kiambiriria Martin Ngai obire thi indo iria ciothe ciumbitwo itanombo maundu maria mothe tuonaga matanagia irima iria tuonaga citanagia kwari Ngai kwari na Ngai iguru kwari Ngai koguo gutire kindu kingi kigite kuo tiga kiria Ngai obire koguo na ithuĩ nigetha tugie na thayo no nginya Martin wanjirire na Ngai na ithuĩ nigetha tutuike a kugia na thayo no nginya rucini wokira Martin wanjirire na Ngai no nginya wagura gakari wanjie na Ngai nigetha bururi ugie na thayo no nginya twanjie na Ngai nigetha bururi ugie na thayo no nginya na ithuĩ tugie na Ngai tondu we wari kuo mbere Martin utanakoma na mwiroreri atanakoma ni wega gwanjia na Ngai ndikanu ni kuri andu mararaga magithie utuko na kurota niko gakwanjia na Ngai magathie
makarara magithiururuka ni tondu matiambagia na Ngai, ni tondu wakwa gakwenjia na Ngai, matituranaga na Ngai. Utana komari ndwanjie na Ngai, utanokira rucini ri ndwanjie na Ngai. My God, bururi witu ni urenda thayo, ni wega kwanjia na Ngai. Na nikio matini Ngai ni egukurathima ni tondu wa gwetha hwaini wa umuthi ni wakwanjia na Ngai. Undu ucio ungi wa keri ugututongoria no kiambiririe mwe muhari wa 26 na yoroiga atiriri that Ngai akiuga ni tumbe mundu ari na muhiano itu. We are fearfully and wonderfully made. Matini ni wega kwira mundu wi haha ati ni mundu wa magegania muno, ni wega kwira mundu wi haha ndagathinike ndakagethayo. He is fearful and wonderfully made. Hallelujah. Na Ngai amumbite ari wa magegania. Matini wi wa magegania. We are fearfully and wonderfully made. Naguo wa gatatu na niguo wa mwisho nigetha hoheri uraugaga atiriri Matini thiini wa koherethu mugwanja kamuhari ka 21 tigaga gwitanga ni uri andu maroiga ati wenda thayo tigaga gwitanga ni uri andu maroiga andu mangiari uhoro waku Matini tigaga gwitanga andu mangi gucambia andu mangicambia kigomo andu mangicambia bururi tigaga gwitanga okoro ni ukwenda thayo ni uri andu maroiga ona unjiroreire hau mwiroreri okoro ni ukwenda thayo utuka wa umuthi tiga gwitanga ni undu wori andu maroiga nigetha tugie na thayo utuka wa umuthi. We wikarite hau eterera Ngai akuhe thayo nigetha nake Ngai akuhe thayo urikaraga wi mundu mukenu. Tuoka haha turiaragia kwanjia na Ngai, turiaragia guikara tukenete, tumbitwo turi amagegania na wa mwisho tutigage gwitanga nigetha tugie na thayo. Tuhingurire na ihoya Mr. Elder, mikwenda tuhoe haria we uri haria wikarite we urari akanyamu gaku aborugamio ro uguo nigetha twarie tugie na thayo. We Ngai mwega ona ninge mutumbi we tumenyagirira we twiciragia ona uratu no tukwa umuthi twakwambararia ona twagutia twaneana ritwa riaku muthamaki Ngai kuri ndurire ciothe tuuga ritwa riaku nirio ri amure kuri maundu mothe ona tukwa umuthi tukianjia kigoco giki na tukianjia kesheno ya mahoya twagutia na twakwambararia twaguteithia miciine itu twaguteithia mawira-ini maitu twaguteithia thiini wa mere itu na wari othe matwiroreire Mwathani twahoyo marathime no meke wega Ngai twaminjamijia thakame ya Jesu Kristo thiini wa tunua tuothe turia tukurugama na tuge ameni na wari othe mari na mathina na mari thibitari marogwata kuhona utuku wa umuthi marogwata kwigwatira kirathimo kia utuku wa umuthi nake mwiroreri wothe otwiroreire Mwathani urocemana mabataro make urocemana na hinya wake uria arenda agie naguo agwitikitie ni twakiambararia ari othe mekurugama gikaine giki maine ari othe mekurugama marie kiugo giaku ari othe megukwambararia Ngai ona ari othe matungata thiini wa gikaro giki twamambararia na kuriwe tondu ri mwihokeku na tukianjia tabarire na programu ino twetia roho waku thiini wa gikaro giki ajia na ithwe tindania na ithwe twarana na ithwe no tuhe thayo uria turenda wega ino tugini wa Jesu Kristo Mwathani na munoki wa ngoro citu. Amen. Officially ne wanyita aini aku ugeni ni ndanyita aini akwa ari othe meguruga mahane getha maine maine mari na thayo maine mari fatarie ni Ngai maine makenete na ni wega kwira mwiroreri ati utuko wa umuthi ni kigoco na ni kuhoya thayo ajia na Ngai tutinde na Ngai turikie na Ngai na ni wega Matini tondu wananjita gikaro giki na bado no tondu waririo horo wa thayo tutikire guku na ni wega kumera ainya makorogo mena gikundi meitaga Royal Family na we ni wokoragwo umatongoretie tukorwo na gikundi gitagwo Royal Family na mundu gwitwo Ben Githai na Ben Githai turi onake hau na Pastor Sir James na Ann Lawrence acio the megukorwo Reverend Mwangi Sakayo andu acio the Mirika Jambi ndiramona muno na cibi ciothe mehaha na no gya kugoca tuti undungi na we no winite utuko wi maguru ni nyinete ati utuko nigo utukore maguru huragira thimo kaingi okoro ni ukwenda kumenya ndaire atia ni tondu utuko
we maguru na tone wamba gutuhunji wamba gutuhingura na ithagumia ri ni ugucokereria na nyimbo cio ciaku ni tondu ni gukona hinda ria kugoca haya thank you Martin riu no akigwa ni twakihingurirwo no mbere ya kuingiritie kana nyingiritie muini wa mbere na ndirona ihaririirie muno etago our chairman Ben Githai ndamenya atinda umuthi agithiruka Kiambu County uguo no munogu no wega na ni etikira guka haha nigetha tunengerie nyimbo ciake ithano eta kuga ati ni thayo bururi wothe ni thayo no mbere ya uguo no wega gukuririkania haha ndainamirira haha ndina kaunga Spencer Premium mugutuo niguo tongoretie thiini wa bururi wa Kenya matukaine mothe o hamwe na supermarket o hamwe na family cito ciothe cia bururi wa Kenya handu hothe haruma riu turaria mutu witagwo Spencer niguo utongoretie handu hothe haruma na kwagira mutu uyu wina murio na mutu uyu uhana iria na ngimeno niyo irario ni ciana cikagia na hinya muthuri akagia na hinya mutumia akagia na hinya muiretu akagia na hinya mwanake akagia na hinya family igacokanirira ni tondu wa mutu witagwo Spencer thie ndukaini o yothe handu hothe haruma area ya kwanyu kana supermarket o yothe muno Quickmart uthie uge ni ndirenda mutu wa Spencer mutu wihurite thiini wa supermarket ni cito na niguo mutu uria utongoretie na njira nene muno wathie thiini wa supermarket ri ndukirore mutu wina aritwa rihano ritwa ritagwo Spencer Premium na mutu uracokaniriria family hamwe ware gwaku kaigwa he kindu waria riu kirio gwika ri aikoro kwanyu ndukinyete aikono wende kwendia mutu na hiwe na nduka na nduramenya ungiruta mutu uyu ni hari namba ya thimu iri ungihura uhurire kambuni ino ya Spencer umere ni ngwenda kwendia mutu na wholesale ni ngwenda kwenderia andu mutu wa Spencer hena namba yoka thiini wa screen ni yaku araniria nao thiini wa 0719 345 400 na hena beg ya 0759 000 059 namba icio thiini wa screen ni yaku no uhure thaici kana utume SMS muthenya wa rucio kana umahurire rucio umereni ni gwenda mutu wa Spencer Kameme TV muthingi wa ruriri umuthi ndina mutu na ndina aini riu maundu magakorwo maikarite atia maikarite uguo nguririkania ciringi 300 thiini wa paybill number ya 919155 ni ukorwo nginengereria mundu umwe ciringi 300 oho kwina bonus ya ciringi 33 guku gwa Kameme TV muthingi wa ruriri uguo kirio gwika no gweterera nigetha ngunengererie ciringi 300 oho bonus ya andu 30 o mundu 30 guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri now on the stage ndira gukuingiriria muini twendete muno nake tiungi etago One Daisy Ben Githai mundu DJ Sesmo tupatie Ben Githai twende aha on the beat. Oh,